Ũrathiĩ harĩa thĩinĩ wa M-Pesa, ũgekĩra lipa na M-Pesa, ũgekĩra paybill number 825454, account ũgekĩra kiugo mũthingi, ũgekĩra ciringi 20 gũthiĩ 100. Na no ũgĩthake makĩria ma rita rĩmwe, no ũthake maita merĩ matatũ, na nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ici thutha wa ithaa rĩmwe. Marakũhe 2000, na ingĩ nĩ tũgũkũhe cikĩhanda thaa 4, 100,000 cia ku wĩke maũndũ marĩa ũngĩenda. Na rĩu tũingĩre ũhoro wa kũmũrĩka ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Kĩbũkũ na Emily nĩo twĩ nao, na tũkĩrĩkĩrĩria President Uhuru nĩ ndonire onake tarĩ na reshuffle, ona ndaikarire ihinda inene. Reshuffle nĩ ikoragwo kuo hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa kũ-realign, na o ũguo njugire hau gabere cia gũtĩmu andũ amwe na mũndũ onekana nĩ oimire ũguo nĩkĩo cikoragwo cikuo. Na ndakwĩra ũũ nĩ mwaka wa mbere ũrathirire oro rĩu. We expect more of this going forward, na arĩa megwakwo makwo, arĩa mekũmomorwo ũguo nĩguo thirikari ĩtũrĩte thi na president arĩa othe manakorwo ho kuma o Jomo Kenyatta, gũka Moi, gũka Kibaki, gũka Uhuru na rĩu Ruto, othe nĩ makoretwo magĩka maũndũ marĩkũ? Macio. Magĩka maũndũ koguo is a very very no ũndũ wa kawaida ũthiaga na mbere, na no tũkũ expect more and more of this. Okay, asante. Harĩ ũndũ ũngĩongerera tũrĩkie na ũhoro Kwĩragwo ũcio? atĩrĩrĩ, change is hene handũ hothe hena change, no nginya hakorwo na kwarahũra andũ. Ũngĩikara mũno wĩ handũ wĩ very comfortable, onawe ũngĩrora nyũmba yaku rĩmwe nĩ wonaga gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩikarire mũno haha, ũgakĩruta ũgagĩtwara harĩa, kana gĩtanda ũkona nĩ ũboekire mũno gũkoma hau, ũkarora hau na ũkona ona mũndũ aingĩra nyũmba yaku akona nyũmba ĩyo ĩna change. Na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna change gũtiagaga andũ makĩaria makiuga, even good things come, good vibes. So change ĩrehaga good and bad vibes na comments na maũndũ moru. So gũtirĩ handũ hagaga change. Harĩa hagaga change na hatetĩkĩrĩtio change no marriage, no nĩ gũgĩthiĩ thikũ ici. Kweli. Ndũngiuga atĩ ndakũhikia mĩaka 2 ngakũricaba ngũtware mwena, no gũgĩthire ũndũ tondũ nĩ ndũngĩgĩtũra Nĩ hau. Gwĩkĩkaga rĩmwe na rĩmwe. Nĩguo rĩu kũrathiĩ thikũ ici. So change, handũ hena change nĩ hega na nĩ hatiagaga some chu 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 na tũũndũ funny, but sometimes, most of the time, change is as good as a rest. Asante sana. Haya, referendum kũrerĩkana atĩrĩrĩ yaria gũkorwo ĩrĩ njĩra after 2 weeks of stakeholders proposals on talks. Two of five thematic areas that various stakeholders deliberated on require a popular vote: creating positions of official opposition leader and entrenching post of prime cabinet secretary requires a referendum. Ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard, page 4. Ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Bomas of Kenya, ĩrĩa ĩroneka ĩkĩoywo kahinda kanene. Rĩu maũndũ marĩa marakunũka nĩ atĩ mogarũrũku na macenjia marĩa o marenda makorwo magĩkĩka no mekĩkire kũhĩtũkĩra gũcenjio gwa katiba. Na haha gũcenjia gwa katiba atikoragwo arĩ ũndũ mũhũthũ, ũkoragwo ũrĩ costly. Ona ningĩ handũ habataranagia Emily na Kĩbũkũ makorwo magĩikia kura ciao, na nĩyo tũrauga a popular vote. Na ndiũĩ woni wanyu nĩ ũrĩkũ, kana no ngathĩti tũragĩthoma, kana ona rĩrĩ nĩ rĩate nguo. Is very clear. Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Dr. Ruto also opposed the stillborn Building Bridges initiative. But now the most important, the latest handle emerged on a day when President Ruto Kenya Kwanza Alliance threw a spanner in the work by rejecting any plan for a referendum. Ndarenda. Ndikana wanyita? Ĩĩ, tũthathaũrĩre. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ Kenya Kwanza ĩtongoretio nĩ mũtongoria wayo, President William Ruto, maroigire gũtirĩ referendum ĩrekwo, na nĩkĩo kĩratũma ũigue andũ megwĩtwo Azimio moigĩte, "We don't trust Ruto to preside over law reforms," to maroigire atĩ these changes can be done in the parliament. Na ngakuoti haha ngoiga atĩrĩrĩ, "Our position as Kenya Kwanza is that any proposal amendments should be handled by parliament because the country has no money for referendum," said United Democratic Alliance, UDA, Secretary General. Marala. Koguo nĩ kuga atĩ amendment iria ciagĩrĩire nĩ gwĩkwo cigwĩkĩrwo parliament. Who has the majority? Nĩ president. And who, what is the parliament basically? Parliament nĩ nyũmba ĩthurĩ ĩ andũ arĩa mathurĩtwo nĩ andũ. Koguo mena authority. Kendumire kiugo authority kana mena rutha rwa gucenjia mawatho. Okay, na no meherie kuringana na katiba ĩrĩa magithomete tondu haha nĩ ndĩrona nĩ makuĩtĩte katiba. Yes. Makoiga atĩ Kenya Kwanza yesterday said the proposed changes will be implemented through parliament initiative even as Azimio insists on referendum, as some of the changes touches on Article 255 of the Constitution. There are some of the articles iria ingĩcenjio through parliament. Okay. Na nĩ moĩ atĩ wona Yes. kwakerwo parliament, Yes. Azimio ndĩna numbers. Koguo gũkahĩtũkio ũrĩa UDA ĩkĩenda Kũhĩtũkio. na nĩkĩo maroiga atĩ matirĩ na trust na Ruto Na William gũcenjia Ruto. ki gũcia hau niho ngwendaga kũ explainĩra eroreri aitũ nĩgetha maerewe nĩkĩ, why are they saying that matira trust hau? Nĩ tondũ UDA nĩ yugĩte ndĩgũthiĩ referendum, na yoiga ndĩgũthiĩ referendum ĩgũthiĩ parliament, na parliament who has the majority? Nĩ thirikari. Na kĩũria kĩngĩ gĩgoka nĩgetha tũikĩrie Emily, na nĩkĩo tũrona atĩrĩrĩ na njokio hau mũndũ ũgwĩtwo Musalia haha kũricabũrĩ githĩ ndarongereirwo docket? Yes. Ĩ nĩ angĩratigirwo arĩ o prime, tondũ gũkorwo arĩ prime no prime. No Nĩ prime. mũnene. Nĩ mũnene no mũnene, no nĩ ongererwo docket nĩgetha haha ha to introduce gĩtĩ kĩa mũng'ethanĩro na gĩtĩ gĩa prime o mauge ona to nginya nĩgetha kiugo rĩngĩ prime kĩharũrũke no atigwo arĩ o minister. Maybe nĩ gĩtama kĩrathakwo tũtigĩkĩũĩ, we nĩwe wĩ thirikari-inĩ, athaki nĩ inyuĩ, koguo twĩre kũringana na ũguo mũndũ gwĩtwo Kĩbũkũ atarĩria nĩ onania atĩrĩrĩ, thirikari ya Kenya Kwanza ona gũkĩonekaga hihi mogarũrũku marĩa marendeka no mekirwo kũhĩtũkĩra katiba, ndĩrenda nĩ tondũ marenda meke amendments acio kũhĩtũkĩra parliamentary sittings, na nĩo mena namba ĩrĩa nene thĩinĩ wa mbunge. Muthoni, politics is a dirty game. Politics Karĩ gĩtama. Ĩ nĩ ĩkoragwo gĩ gĩtama haha. Karĩ No character. no andũ aya othe, they were so very much aware of what is going on most of the time, but gũtirĩ ũndũ gũkoragwo ũguo. Na reke ngwĩre, tondũ ndĩ mũteti, gũtirĩ mũteti ũtetigĩrĩte gĩthurano, na Kenyans, they go to the elections na bitterness na ũrĩa gũkuĩte, na rĩngĩ ona ndũmũhĩtĩirie. No ta rĩu nona thaa ici Kenya Kwanza tũngĩthiĩ referendum nĩ mekwanũrwo nĩ Azimio wega biũ, na matirĩ na mahĩtia, tondũ ta rĩu referendum ithuĩ andũ a Kenya Kwanza twamĩetereire ũũ ĩrĩa ya BB, na BBI is a very good, niĩ nĩ ndĩrathoma na ngona nĩ kĩndũ kĩega. Mwamĩetereire nĩwe Ĩ wahũrire. tũmĩgũithie. Oh, Tũmĩgũithie. Ta rĩu andũ a Azimio, Kenya Kwanza ĩrorehe kĩndũ. That is why Kenya Kwanza ndĩngĩamba kũrora mũno ũrĩa ĩgũtwara ĩgũthiĩ referendum, tondũ nĩ ĩkwanũrwo nĩ andũ a Azimio. Ti andũ aingĩ a Kenya Kwanza mangĩũkĩra gũthiĩ kũkũ, no andũ arĩa me mwena wa Azimio. So that is why marenda kũgerera njĩra ya parliament, because they will use their influence, na mũno mũno magĩtũmagĩrwo mbeca icio magakĩhaka the few, tondũ matihota kũhaka Kenya ng'ima, nĩ magũkĩhaka the arĩa me kũu parliament na mahote kũgucia. Ta rĩu hĩndĩ ya Iala rĩ, kanini kega arĩ mwena wa Azimio, but they ganged up the magĩ the Mount Kenya people na arĩa angĩ na makĩhota kũrũgama as one. So they can do the same, mauge haha handũ haha katiba rĩ, twĩ mwena wa Kenya Kwanza thaa ici. No nĩwona kũgeria ku the whole country is not a joke. First of all, the resources, na nĩcio ici, we are strained of resources. Magacoka makarora makona nĩ tũkwanũrwo, andũ aya nĩ magũtwanũra. Ningĩ Kenya Kwanza ĩngĩrucĩra hau harĩ mbica ĩgũ-create gĩthurano na kĩa machungu mbere. Maya ma kũhũtana ma maica maritũ maritũ rĩ, andũ ona matigũthoma document iyo, magũthiĩ maugĩte no, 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 and they will lose their first attempt to do something, so they can't risk on a referendum ĩyo mũtikamĩeterere. Ah, ah, ndigũkũhenia. Okay, haya, tukirekeria kibuku ũhoro wa referendum, ũngiuga atĩa wĩ karatathi-inĩ gaka? Nĩ ndathoma page 4 ngathĩti ya The Standard, na ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũretwo Twali Mbarak o nĩ EACC chief executive: "We actually have about 230 investigators. For example, our Mombasa office covers Kwale, Taita Taveta, Mombasa and the port. We only have five investigators in Mombasa." Haha nĩ gũcenjio, nĩ kuongererwo anga kwa kĩrĩa Kwa kwa mendekithia mararĩ kuongererwo kĩ icigo cia ũmbunge na gũcoke kũnenanenehio nĩ kwarĩ na kaũndũ na counties ciongongererwo. Maũndũ marĩa mamwe ma mateirwo Emily maikarĩte hau mena mũnene wake nĩ maũndũ metagwo one man, one vote, one shilling. Nĩ twĩriraga. Na reke ngwĩre, Ũndũ ũcio nĩ ũgũtũ halt mĩaka mĩingĩ mũno. Na thirikari ĩno ĩkuo kwa kahinda gaka. Ihinda rĩu rĩothe ĩkuo ndigwĩtĩkĩra ũhoro wa one man one vote one shilling ona mũrata waku deputy president. Rĩu koguo ĩ maũndũ maya maingĩ mararagĩrĩrio kũrĩa matiĩthiĩ. Na nikĩo ũraigua Azimio nĩ yanjĩrĩria kũgĩa na anga na nganja kana ũhoro ũyũ no ũgũkĩrĩkĩrĩra. Na tũcoke tũigue onake Emily ũguo akiuga ũhoro wa thaa ici UDA government is very unpopular. Kũngĩthio gĩthurano ũmũthĩ Ruto ndangĩhotana ona angĩhara matu. Rĩu no arutire wĩra nĩ ekũrutĩra kũruta wĩra mũnene mũno haha gatagatĩ-inĩ gaka angĩkorwo nĩ akaretain gĩtĩ kĩu kana agĩtũmĩre tactics iria agagĩtũmĩra but ũira wa ma na kĩhoto nĩ atĩ referendum kũringana nĩo me thirikari na moiga gũtirĩ referendum gũtirĩ referendum. Wa kerĩ maũndũ marĩa maingĩ tũngĩenda mekĩke no mwe wa mũno ũrĩa wĩna bata mũno thĩinĩ wa referendum nĩ one man one vote one shilling. Ndirona mũndũ ũraũtindĩka tondũ mwena wa Azimio tũngĩthiĩ leadership ya Azimio akanini kega na former governor Ndiritu wa kũrĩa Laikipia me haraihu mũno na ũtheri. Martha Wangari wa Karua me haraihu mũno na ũtheri matirĩ na voice ĩyo. Tuoka mwena ũyũ ũngĩ Emily na arata ake ona matiũĩ one man one vote one shilling nĩ kuga atĩa. Matiũĩ tondũ nĩ maikarĩire igĩtĩ na matuĩka comfortable na rĩu matiraririkana andũ arĩa mena gũkũ aingĩ. Koguo haha nĩ handũ twĩ handũ haceke mũno na ndigũtiganie kũgweta o rĩngĩ Mount Kenya to tau kũngĩtuĩka atĩ Ruiru ina aikia kura 500,000 na Wajir ina andũ 5,000 hau na maheagwo CDF equal hau under the sun. Kayari andũ 5,000 makaheo mirioni 100 andũ 500,000 ha Ruiru makaheo mirioni 100. Okay, anyway ithuĩ tũtirĩ na maingĩ tũngĩaria nĩ ihinda rĩa Emily meke ũrĩa moĩ but tutithiĩte na njĩra ĩrĩa Emily nauga BBI mwarokire tene kũregana nayo ndakwĩra twamĩetereire ũũ na nĩ ũrathoma ũkona that is Kenya, that is the Kenya we are in today. Na in real sense reality nĩ kĩarĩ kĩndũ gĩteithie kĩarĩ kĩndũ kĩngĩatũteithirie ona twakiugaga ona hĩndĩ ĩyo ũkiuga nĩ ũkamĩgũithia ũgokĩra tene ũkamĩgũithie nĩ wamenyaga nĩ kĩndũ kĩega but warĩ na machungu maku ma gĩciaca na mũndũ fulani wĩna grudge ũkauga ng'ania na ng'ania mareka mahana mahuana so ũkauga ũgokĩra tene ũkamĩgũi no ndũĩ nĩwe ũregũithĩria. I don't know nĩkĩ gĩgatũmĩrwo Kenyans mavotage through meritocracy yani kĩndũ ũrona mũndũ ũyũ kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩnjagĩrĩire nĩwona ndũgathiĩ kwĩikia irima ũkĩonaga nĩ irima ũreikia na and you will benefit ndũrĩ benefit ũkuona ona wakĩra machungu macio hau ũguo no we ũkũlose. Ndiũĩ Kenya ĩgekwo atĩa atĩ ona ũgĩthura mũtongoria thura mũtongoria ũrona nĩ mũtongoria no ndũrathurana nĩ ũndũ wa mbeca ciake kana maũndũ marĩa arakũhenia namo kana gũkuonia ndĩ mũru na nĩ ũĩ ndĩ mwega. I don't know what will happen in Kenya. Unfortunately that is how we are. Ta rĩu ĩngĩũka gũbundithania lessons ithurano ikorwo irĩ cia gũ-teach a lesson. I will teach you a lesson. Nĩ hĩndĩ rĩu andũ maranjia kũgamba ũkona mũndũ warĩ ũtaheirwo ũtaherĩhirwo royalty nĩ hĩndĩ araria ciaku njũru koguo nĩoĩ wĩ mũru no agĩcoka agĩkũbuata blindly because of your selfish interests. Ndũrarora maũndũ ma ũrona o haha wona ũrona o haha ndũrona na hau mbere ndũrona generations iria igũka ndũrona ciana ciaku koguo hau rĩ hau ona ũkĩnjĩraga nĩ arata akwa kana nĩ kĩ yakwa rĩ niĩ I'm looking at the generations to come. I'm looking at a good Kenya na ciana iria igũka no rĩu unfortunately loyalty na gũkorwo atĩ no nginya mũtongoria witũ nĩ ahũrwo nĩ arĩrio nĩ ekwo nĩ ekwo. What about the generations to come? Rĩrĩa rĩ tũkĩrĩkĩrĩria item ĩyo nĩ atĩ rĩarĩ maũndũ mau maingĩ andũ aya nĩ ndĩramaka tondũ mĩario ĩno andũ aya makoretwo makĩaria yahota gũtuĩka ya tũhũ tondũ ũmenye nayo parliament nĩ ĩrĩ nginya harĩa ĩngĩkinya he handũ ĩtangĩkĩra na angĩkorwo nĩ gũkĩra maheo condition nyingĩ mũno ũigue nginya ũhoro wa presidential term nĩ kũrehwo handũ harĩkũ na nĩ ũcio nĩ ũndũ very sensitive. Andũ aitũ ndiũĩ kũrĩa mathire na mathurwo na nĩo maragia na tũnua tũrĩa tũnene mũno ndiũĩ kũrĩa mathire na andũ ta rĩu kwa mũhano nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Wĩra ũrĩkũ? Wĩra ũcio marakĩruta na ta maguta no tau no kwambata marakĩambata o We are mũthenya. running short Yes. of njamba cia Gĩkũyũ. Yeah, nĩ tũrathiĩ tũthirĩte andũ arĩa maretuaga nĩo me harĩa mbere. Tau ndĩronire mũtongoria ũmwe na ndikũmũgweta akiuga atĩ UDA is our party. Your party where? Which one is your party? Atĩ we ũcio akĩaria. Niĩ rĩu niĩ ndoimire, ithuĩ twaimire Jubilee nĩ yaninirwo. Niĩ ona ndirĩ kĩama. Nĩ tũgathiĩ kahinda na twaga ũguo na no tũkarĩ ũguo. No rĩu rĩ, Jubilee nĩ yaninirwo. Rĩu Jubilee ũngĩtua kũrũgama ũngiuga nĩ ya kanini kega kana nĩ ya kĩonie. Yathirire. Na kĩama gĩkũhana ũguo andũ no kũricaini maricainaga makehera. And one of them nĩ tũimire. Rĩu tũikarĩte ũguo nĩ gũka kĩama kĩngĩ. But now no mwaka andũ mamenye harĩa marorete. Na tũgĩthiĩ kĩama no mwaka tũthiĩ na our interests iria twĩ nacio. Nĩ ũraiguire president akĩaria thĩinĩ wa congress ya UDA akiuga to mũhaka kĩama gĩũke, tũtigũboci ciama, no nĩ tũroria ciama cio nĩ ũndũ wa Wycliffe Musalia Mudavadi. Citũ ciakuria nĩ ciathirire, ciahingirwo. Chama cha kazi. Nĩ gĩathirire. Tũtiũĩ kũrĩa kĩrĩ. Kĩu icio nĩ ciathirire. Haya, gĩkĩ nakĩo kĩa Jubilee nakĩo nĩ kĩaninirwo. Karĩa gaitũ gekumĩra rĩ gakari gakaringwo. Rĩu rĩ nũ ũcio ũgoka? Nĩ tũtige ona kũgĩa na presidential candidate, tũtige kũgĩa na marĩa mangĩ mothe. Tũgie ithuĩ tũrenda o kĩndũ kĩmwe tũngĩenda. Na ngĩ ta ithuĩ ona rĩ tũtiũ tũtikĩrũgamaga. Tũrenda one man, one vote, one shilling. Nĩgetha mwana ũrĩa wĩ harĩa Ruiru, mwana ũrĩa wĩ Nyandarua, mwana ũrĩa wĩ Nyĩrĩ ateithĩke. Alafu tena hena danger ĩngĩ ĩroka. Hena danger ya kũnina some constituencies igũthira automatically. Twakorwo tũtahĩtũkĩtie maũndũ marĩa magĩrĩire. Na iria nyingĩ ikũninwo na kaunti ciongererwo na gũkũ ũkona mĩgũnda na nyamũ. Tũrĩ o gũkũ na gũtirĩ ũndũ tũgwĩka na igerere parliament. Andũ aitũ gũtitũraga nĩ mathirire. Arĩa maragia matitũraga. Tondũ ndĩrakwĩra igũthira haha constituency citũ twĩroreire ũguo. Twĩna atongoria acio mũroiga hau anyi acio ngao acio aratanyu. Na ingĩ ciongererwo na gũkũ gũkona nyamũ na mĩgũnda. Tũrĩ o bũrũri ũrĩkũ? Na gũtirĩ ũndũ tũgwĩka. Na maremwo nĩ gwĩkĩra. Na niĩ nĩkĩo ndĩmeraga tigai gũtũhe kĩndũ. Tũreherei one man one vote one shilling. Igoti rĩrĩ rĩarutwo twacia one man equally. One vote one shilling rĩ twekireherirwo through katiba. Ĩrĩkũ? Kana ĩgere rĩu. Rĩu katiba thikĩrĩria wĩigue. Amid a challenging business environment, menye rĩu haha nĩho ngathĩti ĩronania harĩa tũrĩ, marked by soaring cost of living, low incomes, high taxes, and increasing employment. Kenyans face the potential burden of a 15 billion referendum just 3 years after taxpayers footed the bill for the BBI, which was nullified by the Supreme Court. Tũrĩkĩhũthagĩra mabeca maingĩ ma kũgeria kũrehe mogarũrũku makinya harĩa makagwa. No ndakũria niĩ ndakũrio kĩũria kĩmwe. Niĩ ndĩrenda gũcokerio kĩũria kĩmwe nĩ atongoria arĩa anene thirikari-inĩ arĩa moimĩte kũrĩa twaragia ũũ. To wathiĩ Nyandarua kĩbĩbĩri kwanyu ũngĩrora constituency ĩyo nĩ na aikia kura makĩria ma 100,000. Kĩbĩbĩri ona Karau ũthiĩ na gũkũ west na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Garissa ũkore kwĩna andũ 5,000. Our priorities as much as we are concerned are wrong. Haha maroiga atĩrĩrĩ, proposal to increase number of counties, extend the presidential term, create post of official opposition leader are some of the proposals that would require. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Haya, ka president rĩu nĩ karaingĩra. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Biũ mũno. Kĩrĩa gĩtũrĩaga ithuĩ nĩ bootlicking. Na ndagũkwĩra gĩkũrĩa rũrĩrĩ rwitũ rwothe. We are very good in bootlicking. Mũtongoria thurwo harĩa we nĩwe ũrĩmũkuagĩra kĩ? Kana nĩ mũhuko. Mũhuko. Wĩte mũhuko. Kana nĩ uge ũru. Sawa. Kana rĩu we don't have fighters. Tutire na andũ arĩa mararũĩra kĩhoto. Mararũĩra nda ciao. Ona gũtuĩka tũtingĩgĩtigana. Yes, yes, nĩ njamba ĩno. Na nĩ angenia mũno kũngĩkorwo harĩ mũndũ ũrarĩra atĩ nĩ areheririo hau. So he was doing well. Mũndũ nĩ atige kũjanjwo na rĩ. Ndakena mũno. Nĩ ũhoro wa Moses Kuria connection itũ nake rĩ. Ndanakĩhe wĩra ĩnĩ. Tũtiaragia kaingĩ no nĩ mũndũ ngĩũĩ na nĩ mũndũ njũĩ he is very intelligent. Niĩ ndĩraririkanaga atĩ tamu yake ya mbere hĩndĩ ĩrĩa athurirwo MP nĩ aragia mũthenya ũmwe atĩ nĩ akĩenda gũtuĩka minister wa trade na nĩ aragĩtuĩkire for 1 year. Dream yake nĩ ĩrakinyanĩire. No niĩ ndoiga atĩrĩrĩ, Emi Mgara muwe lakini haki yake Wakaro Wakaro na MCA urare wa kuria gwitu na mucetu haya irikia guo kugaga tugukarĩwe kĩbũkũ ndauga atĩrĩrĩ twĩna njamba very few mangĩkwĩra the truth as it is akwĩra Muthoni haha ndũneka wega Muthoni haha nĩ wahĩtia no ti mũndũ gũka gũkwĩra gũkũhaka maguta hĩndĩ ciothe ciothe nĩguo we ahũne e mwenyewe nĩ kaba ũrũe rĩu andũ ta aya nĩ andũ atongu already mena mali. Do you need to still continue fighting for your stomachs? Any for maintenance. No nginya sustain na the only way you can sustain ni kuina rwimbo rwa munene waku. Nikio rona Mount Kenya region you only have mouthpieces. Niguo ndaigure mito. Metagwo tugege. Tugege. Kagege ri. Kagege yaraga. Gagacokera uria woiga. Gatie ciragia. No guo kurari. Bootlickers. No riu ri. We don't have fighters. Yeah, ta riu ri. Ni uhoro wina kieha kinene muno ati niwona maundu maria turaria ati watacokera ringi wauga ni wauga ndacokera ndoiga atiriri maundu maria marariririo kana mara proposals yes to increase number of counties kuria ukona nyamu na ithaka citarimagwo ni mundu. Aya, extend the presidential term from 5 to 7. Iyo iraumire ku. Iraumire kuri. Ni eho riu as we are talking. Maundu mangi mokaga uguo na itheru. Tugege tu turi o hau tugeciragia ati ni kundu turathie. Haya, create the post of official opposition leader. Mandikithia riu ni mau matatu. Irrelevancy. Na guguthii uguo tondu mwena uyu wa mung'ethaniro mutongoria uria wikuo angienda giti ta kiu. Koguo ni ucio ni arikia. Haya na ithuĩ rĩu haha tukorwo tukiarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo tamu ya president na kuongerera nyamũ citũ to kaunti ciongerera no mwaka mekuongerera constituency kwao no kwanyu to kaunti itirongererwo mũtikuongere na njũhĩga iria ciĩtuaga ci igũrũ mũno iria irathiĩ thaa ici na ma V8 na kĩ no kũrĩa mararia mahũnĩte matirona maũndũ marĩkũ ũgwati mbere nĩguo aya ni yao ni agenda yao ya one man one vote one shilling kwao marahingia ya one man one acre one shilling indirect na ni kuhinga macoke meyongerere ta na inyuĩ tũgege tũtũ mũikarĩte parliament mũgaikara kũrĩa kũngĩ ati thirikari ni yetu ati ni yetu yenyu wapi thirikari ni yenu wapi wathire hau kuruirira mu Kenya niwe waguthurire kwirũĩrĩra na kũrũĩrĩra mũnene atiriri atongoria twĩ nao thaa ici rĩ me hau nĩ ũndũ wa gũthurwo nĩ aikari a Mount Kenya region matongoretio nĩ your friend yes na arĩa tũgĩthurĩte na gũkũ parliament na mũndũ e mũmbunge gũtirĩ kũndũ ũrĩa mũnene ũngĩkwo nĩ thirikari no kweherwo gatĩ-inĩ kau ũhetwo wĩ meha arĩa maragĩrĩria rũrĩrĩ rĩu harĩa tũrorete turathi tukiraiha ndonda kura wona kaunti ciongererwo andu acio mekuongererwo constituency tukionaga na maitho uguo twiroreire citũ itikuongererwo macoke meyongerere tamu macoke meke official opposition ithuĩ gũtirĩ handũ tũgũkorwo tũrĩ. Haya thikĩrĩria harĩ mũndũ wetwo Kĩboro Frederick arauga atĩrĩrĩ, good morning, good discussion Njoroge Kĩboro. Though Mount Kenya we must think and rethink. Ni arauga twita Mount Kenya region. Mheshimiwa mwenzangu twarugamite nake na kuria Thugunui. Arugamite na Thugunui. Aya matunda ma Thugunui. Wimbo Ona Thogonoi actually tũgĩtagwo Kanjuĩrĩ tũrũgamĩte nake na kũu Thogonoi nĩ wodi ĩtagwo ũguo ho ĩthe kaunti ĩrĩkũ? Naikuru. Ai Na nĩkuo Kĩhenjo, in fact is my neighbor. Is my neighbor. So Frederick is my nĩ mũheshimiwa mwenzangu tũrũgamĩte nake na nĩ tũkĩmeragia mũno. Thogonoi ya Kĩhenjo nĩ ama. Ala ti gotoko. Ti gotoko. Na andũ aingĩ moragia kĩũria kĩu nĩ ukweli? Rĩu niĩ ona ngĩthiĩ nĩ ndiganagĩrwo ndĩ wa Kanjuĩrĩ ngauga ndĩ wa Thogonoi. Because he made it hilarious. Arauga atĩrĩrĩ we wa Thogonoi we kwanja wĩ thirikari-inĩ na wĩ wa Thogonoi. We should think and rethink about Mount Kenya region. Nĩ mũthuri mwega nĩtũrũagĩrĩra nake wodi itũ mũno mũno na tũgathũra maũndũ maya ma bootlicking tũkauga nĩtwathire na tũkĩgwa na ti kũgwa twagũire kura citũ hau ciaiganire nĩ ciaiganire na nĩ njega tondũ icio nĩcio ciakwagĩrĩire. No ũcio waheirwo gĩtĩ rĩ akamenya nĩwe wanengerirwo manto ya kũhingia marĩa ona ithuĩ twaugaga no tũhingie. Ti gũikara hau ugage nĩndacindire Emily, nĩndacindire Frederick, nĩndacindire ũrĩa ũngĩ. Ndwanjindire nĩ ihinda rĩarĩ rĩaku kura ciakwa ciarĩ hau. So whatever we are fighting for even in Mount Kenya, in Kenya, in Kanjuĩrĩ, in everywhere, turauga delivery of service ĩrĩa mwerĩire andũ rĩ tũnengerei na mũbete bũrũri witũ ũrĩa mũraũkorire mũũtige wĩ mwega. So I am also supporting korwo andũ aya no macoke harĩa na masupport ũhoro ũyũ wa one man sharing one man one vote one shilling. Korwo no maikare hau they sober up na mauge nĩ ma tũtiaregire gũthura BBI tondũ yarĩ njũru. Ithuĩ twendaga tũingĩre thirikari-inĩ, we make Kenya better than it is. Na tondũ ma nĩ makwaria ma ndirĩ ndaigua mũndũ ũra oppose whatever is saying. Ithuĩ nĩ ithuĩ thirikari ĩrĩa tũkũ implement kĩ that. No ndĩrona wĩ mũhari-inĩ wa mbere mũno we kwanja we ũbatiĩ gũkorwo ũkiuga ũguo tondũ nĩ ugire wega nĩ mwokĩrire tene kũmĩgũithia. Ndacoka ndagũthikĩrĩria rĩ tũngĩokĩrire ndaigua akiuga ũrĩa yarĩ na maũndũ mega ti gũkiuga ũbatiĩ ũgere ũgacĩra karĩa wagĩrĩire. Nĩkĩo ndĩraugĩra haha kĩng'ang'a-inĩ ngauga atĩrĩrĩ machungu watu ache machungu tigaga kũrekereria kĩndũ kĩega atĩ tondũ ona mũndũ ona ngoti mũrata waku na nĩ ona mũndũ ũyũ nĩ ma no ateithie. Nĩ potential. Tiga tweherie machu, let's grow up as a country. Twehere politics-inĩ cia kugaga Uhuru ekire anga ng'ania arekire atĩ anga Ruto nĩ mũndũ ng'ania nĩ ndũ. Let's look our country as our country. Tũthondeke bũrũri witũ for the future generations ona ithuĩ enyewe. Kana na rĩu na Mau Mau nĩ mũninire rĩ gũkumũra kũ Mau Mau ici cikũhota niĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ na ndamwĩra rĩu the irreducible minimum and the unstoppable agendas. Irreducible ti mũndũ kũ reduce and take it to the bank now. Na gũtirĩ mũndũ ũkũbingana na ũhoro ũcio na kĩrĩa tsunami ĩyo ndĩrũgamĩka atĩ harĩa tũrorete ti hau haitũ ha one man one vote one shilling ni ha 1 acre 1 shilling hau niho tũrorete tondũ ndĩrakũria atĩrĩrĩ twathiĩ atĩrĩrĩ icio nĩcio proposal igathomwo parliament take it to the bank. Kĩrĩa kĩramakia nĩ gĩbũkũ rũcinĩ arokete akĩnjĩra BBI ona ithiĩ kũ nĩ kũhĩtũ I mean the Finance Act na nĩ yahĩtũkire ũcio kwa araire gĩkĩhĩtũka na ona ti ũndũ wa kwarĩria o tũgege tũtũ twitũ rĩ no tũ tũgũtũmĩrwo tondũ ndakwĩra mongerera county ici kwao na matũmĩre formula ĩno ya 1 acre 1 shilling nĩ kuga gũkũ gwitũ he ward na constituency nyingĩ mũno ikũmanjwo nĩ ũndũ wa kũ represent watho ũcio na ũmenye rĩu ũkorwo wĩ watho koguo constituency to Thaya akabete ici twĩ nacio gũkũ na ingĩ ci kwanyu reke ndĩkie ici cikũthira ciothe cicokanio nĩgetha i represent area ĩrĩa yagĩrĩire. Wa kerĩ nĩ waigua the second priority nĩyo ya kĩndũ gĩgwĩtwo presidential term no ĩnene ĩextendwo kuma 5 to 7 they have the numbers. Tũcoke tume hau tũkĩ nĩ ũndũ wa kũhoria opposition rĩ ĩheo kaũndũ kau kao kamwe ka official opposition na icio nĩcio agenda ithatũ iria i handũ harĩkũ. Atongoria acio aitũ rĩ acio athomu mathomagĩra meganaga mathomagĩra alliance rĩ na mathurĩtwo nĩ Agĩkũyũ atheri rĩ meha marehe item ya kana ya one man one vote one shilling nĩgetha tũhonokie constituency na ward icio ikũmanjwo meha And on that kiria mwari ucio ri kuga thiini wa opposition kwina Gikuyu nitiguo Ĩĩ kwĩnao. Thiini wa Kenya Kwanza kwina Gikuyu. Ĩĩ. Koguo rĩu no tũkiugire nĩ Gĩkũyũ gĩgĩtuĩkĩte tũgege tondũ the ones who are in Mount in kĩrĩa opposition can make the difference. No rĩu rĩ makũnyitanĩrwo Emily haha. Ngwenda gũkũ correct hau. Ngwĩre andũ arĩa the most selfish leaders nĩ andũ arĩa mararĩ na uhuru. And I will say that without any doubts in my mind. Those people are so greedy. Manengeirwo mbia cia agent matiamarĩhire. Niĩ ndarutire mbia ciakwa mũhuko kũrĩha agent yakwa a Gĩkũyũ. Na atongoria aya nĩo macemanagia makoya mbia makagayana. Twanathiĩ ithurano nĩ magũrĩte ma V8. Koguo aya nĩ ũra expect atĩ matongorie. Tũrore nako mũndũ. Rĩu koguo andũ arĩa tũrarĩ na hope nao nĩ andũ anyu. Tũgũcoka tũrore nako. Nao andũ anyu nao nĩ matuĩka tũgege. Rĩu tũteyumĩria ithuĩ the other leaders twĩna gũkũ nja. Yes. Na tũtirarekwo nĩ arĩa me itĩ-inĩ nĩ ũrĩa matũhũrio. We nĩ ũrahũrwo kwanyu, niĩ ndĩrahũrwo gwitũ. Ndĩraugire ihinda rĩa gũtinda ũkĩbutiruki mũndũ ũkĩmũhenagia. I will tell you as it is. Yes. Perform kana wehere. Angĩndũ okire kuga nĩ ũkũruta wĩra kũngĩra kana kũruta gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. This is it. It is either you perform. Ndigũikara haha ngũhũragĩre rũhĩ kana ndagũthurie kana ndagũthurire Sam. Haya. Rĩu koguo ũcio nĩguo mũthoni rĩu nĩmwe nĩ twendaga kwĩra andũ aitũ ma na tũtiendagwo nĩ ũndũ wa kwaria ma. Ndaiga proposal igũkorwo ci cigana tũkĩrĩkia itemu ithatũ. Ya mbere nĩ ya kuongerera counties nĩgetha watho wa 1 acre 1 shilling ũingĩre. Constituency cia Mount Kenya icio ci nyingĩ cinyihanyihio na ciao mongerere. Wa kerĩ nĩ kuongerera presidential term mo mũrigo nĩkĩ gĩtũmi no nĩ ũkũhĩtũka. Wa gatatũ naguo ũcio ũrĩa ũgũkorwo wĩho nĩ wa the leader of the official opposition. Tũteithie haha rĩrĩ na nĩ kaũndũ ndĩronete na nĩko ngwethaga. Gaka nĩ ka mũmbunge wa kũrĩa Thika ũgwĩtwo Alice Ng'ang'a. Nĩ arĩ na rĩendekithia arendaga rĩrĩ Alice Ng'ang'a, Thika Town Member of Parliament, has drafted a bill to ring fence at the 67 constituencies from being scrapped in impending boundaries review by the IEBC. Speaking in Gatondo North constituency, MP Oyo tabled the bill that before the parliament seeking to protect those constituencies from being disbanded. Haria gwethaga nĩ haha. Araugire both Thika, Juja and Ruiru constituencies are densely populated and they should be divided to acquire new representation. Appearing before the National Dialogue Committee on bipartisan talks, the IBC, which is responsible for the demarcation of the electoral boundaries guided by population and other considerations set out in law, told the 10-member committee that it will be nearly impossible to conclude the delimitation process on the new boundaries by March 2024. Niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa kuongerera constituency ũcio ndũrĩ ho. Proposal ni ithatũ. Mambo ni matatu. Mambo ni matatu. Na mambo ni matatu. Ya kwanza ni kuongeza county na kũrĩa gĩthaka nigetha one man one nigetha 1 acre 1 shilling ĩingĩre. Gĩthaka tuongerera county. Irakĩrĩ kũ irongerwo kawe ũtanona na itũrakĩrĩ onawe haha. Hey, mworonire Mount Kenya region. Ciothe cina kũrĩa rũgongo. Nĩguo ĩ, nĩkĩ tũramit kuongerera? Ndakwĩra the idea behind it iria itangĩonwo nĩ tũgege twitũ. Neno ya ku confirm na kuaffirm 1 acre 1 shilling. And they will confirm. Ya confirm weyo. Constituency icio ũraigua ina haha ithatũ ikũmanjwo ciothe. Gĩkũyũ kakabete igũcokio ũrĩa ciarĩ. Kwanyu iria ciagayanire aũthaa igũthira ciothe na gũkũ Mũrang'a igũthira tũgege tũu tũikarĩte rĩu nĩguo tũkanjia gũteng'erete na nĩ twamerire. Rĩu ithuĩ ona twauga. Ĩyo ĩngĩ ya kerĩ nĩ ũhoro wa kuongerera presidential term. Ya gatatũ nĩ ya the leader of the official opposition. Niĩ ingĩũrio kĩũria nĩ andũ a Azimio na matingĩkĩnjũria because they are very qualified and they are very wise. Ingĩmera o rĩu thaa ici mathi moime toku-inĩ icio na matigane nacio for good. Nĩkĩ? They are going nowhere. In fact, talk icio igũikia bũrũri ũyũ handũ harikũ gũkĩra harĩa tũrĩ. Tondũ nĩ ona o ũguo mũthuri ũyũ auga augire They are tumbocrats. Ona nenda ciao makoragwo. Nenda ciao mara ta riu megũkũ nĩgetha nĩ ũndũ wa nda ciao. Kana nĩwe wa opposition nĩ marorete hau makũrĩ. Niĩ ngĩmera rũciũ ũmũthĩ thaa ici na mandĩke marũa moige we have withdrawn without condition for good. Na meke atĩa mainũke kana mainũke. Mararĩrĩ. Tondũ mainũke tondũ rĩu harĩa megũikia bũrũri ũyũ. Nĩ harikariku gũkĩra harĩa maraũkore. Ithuĩ nĩ twoimire thirikari-inĩ tani na ndirĩ ndakua. Mũndũ acoke harĩa acinagĩra nyoka agacina nyoka ĩrĩo. Kalonzo nĩ wakiri egũcoka igoti-inĩ kana acoke wabici andũ moke consultation. Martha Karua the same, arĩa angĩ the same, arĩa angĩ me biacara-inĩ the same, arĩa angĩ me harĩa hangĩ the same. No ndũkana count wĩ ũmwe wa arĩa ma participate to maũndũ mau matatũ mothe matatũ ma gũ press mũndũ wa Mount Kenya region thĩ angĩkorwo ti kũmũthika mekũmũthika. No rĩu rĩ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩgĩthikĩrĩria kamũndũ karĩ ka Njũrai. Niĩ nĩ ndamahe advice yakwa na ndĩmeraga ũndũ ũgekĩka. No ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Akĩonia aya nĩ moime mehere biũ. Ũreciria atĩ rĩu nĩ panel ya nguvu mũno ĩ hau na nĩ nda ciao ci hau. Na nyite ũhoro mbaru wa nda. Angĩkorwo aya maratongoria mĩario ĩno rĩ, the chairs ũcio nĩ Kalonzo na Kimani Ichung'wa, ndĩrona capacity no mũndũ arainũkia 50 ngiri 50 igana ti 50 maguta na andũ arĩa woka nao andũ acio magiũkaga wena makari ta mana kana matano ithe we ndũĩ 4 5 no the me allowance-inĩ nĩ makĩria maigana. Okay, ngũhũthagĩra statistic ĩrĩa ĩrarĩ ho o ndakĩgweta figure times by 2 times 2. Aya angĩ nao rĩ ĩraugaga aya angĩ marainũkia o 40 aya angĩ theme akĩonia ũũ onake githĩ ndakĩrĩ ona andũ ake. In total mĩario yothe rĩ ĩrahũthagĩra 106 million. Wakiuga matiganĩrie mainũke. Ndaiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo no marũmĩrĩre mĩario ya the late Professor George Saitoti. It comes at times when the nation is more important than individual. Na angĩkorwo ithuĩ twarĩ makanjũra nĩ twotaga kũrĩa na kũnyua rĩ, o ndigwĩciria harĩa mara na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ maroimire. Ithuĩ tũimĩte mĩaka mĩingĩ mĩthiru, o nĩ hĩndĩ maroimire. Nĩ mĩnenehagia mũno. Aca, no nĩ more than ndoimire like more than 10 years. Ndakiumire 2013. Yeah, and I'm still alive. Koguo ngoiga atĩrĩrĩ, ningĩ mera o thaa ici matigane na mĩario ĩno piũ macoke mĩciĩ. Arangenia mũno akĩaria ũguo because he's painting a Mau Mau, a picture of the Mau Mau na the ready. Nĩwona harĩ andũ arĩa mendirie bũrũri atĩ auga ndũkanetĩkĩre gũkorwo nĩ ũgatarwo wĩ one of those. Yes. Maikirie bũrũri irima-inĩ. Kabo ũtaragwo ta kĩambati ũthiaga ũgĩthuaga na bũrũbũrũ magũrũ na ndũrĩ kĩndũ. Ndĩrerwo atĩrĩrĩ, geithia guka General Kĩambati kuma Ngori Kachamuka. Ũcio nĩ Nancy wa Ngeca. Ndageithĩka mũno na ndamũgeithia mũno Nancy. Ũcio General Kĩambati nĩ my dad. That is my father. Nĩwe ngugaga nĩ mũma nĩ mũthuri wa Mau Mau. He's the only surviving general of the 12 generals arĩa marĩ Kenya. Nĩwe the only surviving. Na ndakwĩra thaa ici ndangĩtwara athiaga akuĩtwo ũguo nĩ mũrũwe wĩtagwo Maina, wĩtagwo Wilson Kĩambati. Na ta rĩu twathire ũguo mathiko-inĩ ma mũkamia mũkuĩte ũguo ta kana. Na kaba ũguo, kaba ũgakorwo ũguo ũkarĩkia wega. Like kĩrĩa no ndũkarĩkie na makari na maindo mangĩ na mathogothanio haha. No nĩwe wendirie bũrũri waku. Nĩ mũthuri ũcio tũmũroraga tũkaigua wega. No kaigua no wende kũhanana nake na maũndũ mega. No rĩu rĩ aya ũguo ũyũ auga rĩ mũthuri ũyũ auga mũhecimiwa rĩ magũthiĩ maikare thĩ hau ũrarora kĩrĩa ũrainũkia hwaĩ-inĩ, ũrarora kĩrĩa ũkũinũkĩria mũnene waku, ndwamũinũkĩria the official opposition kĩrĩa position, ndwamũinũkĩria tũũndũ tũngĩ twega, no nawe watiga wendia bũrũri waku o ũguo wauga. Ona ningĩ mera tokĩrai because they can never win against the sitting government. Yes. They will always have the tactics. In fact, tau kĩũndũ makĩambĩrĩria mĩario rĩ, ũhoro wa President Sam warĩ ho. Ndwarĩ ho. Ũroimire kũ na rĩu nĩwona wĩkĩrĩtwo hau thĩinĩ. Na maũndũ mangĩ andũ mairaga ũguo. Haya, kaunti ici hĩndĩ ya mĩario yaragĩrĩrio kwaragio cost of living. county nĩcio ciaheo priority ciongererwo kwao. Kwari ũhoro wa IBC, ũhoro wa IBC ona ndũrĩ ho. Rĩu weheririo atĩ servers igũrũ irĩkũ irĩkũ. Rĩu ndĩrakwĩra wega andũ aya megũthiĩ gũ confirm agenda cia UDA cia kuongerera county rũgongo na nĩgetha ma confirm 1 acre 1 shilling. Meka ũguo macoke moke Mount Kenya region gũkũ gwa tũgege Kiambaa inyitithanio na Kiambu, kagege kau kambe kaingatwo, Juja na kũu inyitithanio, Gĩkũyũ na Kabete inyitithanio, Nyandarua inyitithanio ta 10. Rĩu ũhoro ũgĩcoka kũrora icio 60 seats rĩ ciũke 30. Mwathi parliament rĩ ona mũtingĩaria mũrĩthia thutha wa hema na arĩa nao kũrĩa county ciao ciongereirwo constituency ingĩ ta 100. Rĩu mũngĩaria muge atĩa? Tai mũgakiraki na nĩ inyuĩ mwĩretwo atĩ rĩrĩa mũrĩ anene mũgĩtua atĩ nĩ inyuĩ atongoria a bũrũri atĩ nĩ inyuĩ nga ciana cia Mau Mau irĩkũ? Maheni matheri na mũtingĩconoka. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũrenda kuma kũrĩ andũ acio. Ithuĩ tũkwaria ma na tũrũgame na ma ya Ngai nginya ndagĩka ya mũico na twĩre andũ aitũ ma to mau nĩmo ma. Wa mbere ũmenye acio mareta Mau Mau nĩ magĩthira indi akwĩra mũthee nĩwe mũtigari. Rĩu aya angĩ nĩ arĩa makĩrĩ field na maũndũ na positions iria nyingĩ mũthee rĩu no akwĩgũthire. Ona kwaria gwika nĩ thĩna. Rĩu rĩ nĩ twĩrorere tũgĩthiorwo ũyũ akaumĩra akauga nĩ wa Mau Mau, ũyũ ũngĩ akaumĩra nĩ akauga nĩ wa Mau Mau aragĩka, tũgagĩthiorwo tũgagĩtwarwo ũrĩa tũgũtwa until akaumĩra mũndũ ũtarĩ na nda yake ĩ mbere no Gĩkũyũ kwaria ma arĩa othe twĩ nao. Ũguo mwecimiwa wa gwitũ auga Mount Kenya nĩ ĩranindi kũrwo tondũ nĩma nĩ gũthira tũrathira hau ti maheni. No rĩu mahĩtia marĩa meho rĩ nĩ mamwe. Niĩ niĩ ona ndiramaka nĩ gũthiĩ ũguo na gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ. No andũ a maikagia kura, andũ a maikagia kura no matagĩikagia kura na njĩra njega. We wĩ mũtongoria ũngĩtetera andũ matingĩgũthura. Matingĩgũthura tondũ ndũrĩ mbia. Mauga atĩrĩ mbia ciakwa nĩcio irathura. We ndũrarĩ mbia. Haya niĩ thani nĩ ndũgamaga gwitũ ndingĩthurwo. Ndũngĩthurwo tondũ ndũrĩ ona. Tondũ wa mbere capping iria ciĩkĩrĩtwo harĩa nĩgetha nginya harĩa ndingĩhota. No niĩ nĩ ngũrũgama njarie ma ningĩkorwo parliament ũmũthĩ ngwaria ũguo. Ngũthiĩ nja njĩre andũ ũguo kũrĩa ngũtwarwo ndwarwo. Gakuĩ wa iregi ũtũire. Niĩ ndamicaga ndendaga tu gĩtĩ kĩa MCA. Nĩwona indo ici ingĩ cia CES na andũ na chief officer na andũ. Me am very qualified. Na nĩ na no ingĩahotire gũthiĩ na heo. Nĩ Nakuru. Nĩ Nyandarua na ndiendaga niĩ ndendaga gĩtĩ gĩkĩ thiĩ bunge ya wodi ndetere my own ward. That is where my heart was. Na nginya ũmũthĩ ona gavana atindaga akĩnjĩra kĩamba tikarĩ kĩ wendaga ndũkabi na ndiendaga. Niĩ tiho ngoro yakwa ĩrĩ. Ngoro yakwa ĩrĩ gũtetera mũndũ ũrĩa na tondũ ndoraga harĩa ndaumire kũrĩ mũndũ bado arĩ hau and I want to fight for you ume hau. Ndirĩ mbia thaa ici no nĩ ngũkuonera tũkuma. Rĩu twĩna ngĩtua kũrĩkĩrĩria no njuge atĩ ta rĩu nĩ weka wega mũno, nĩ wĩkaga wega nĩ kũhe andũ ta ithuĩ opportunity. Rĩu tiheagwo kũndũ kũingĩ tondũ ta niĩ na ndaithia araria haha nĩ andũ matendekanaga tondũ nĩ twaragia mĩario tũkaria mĩario itũ ĩtangĩkĩendeka mũno. No ũira wa ma na kĩhoto nĩ atĩ rĩu harĩa tũrorete as Mount Kenya region tũrathi tũhwererekeire o mũthenya. Ira niĩ metĩkie kana marege ũyũ nĩ wani wakwa ndĩ ta kĩbũkũ personal na nĩ mwĩtĩkĩre haha ndĩ iki. Ira igũtha rĩrĩa tũragũthirwo rĩrarĩ inene macoke mathi mahĩtũkie kuongerera counties hĩndĩ ĩrĩa makahĩtũkia kuongerera county na igaforwardwo nĩ tũgege twitũ parliament na tũvũtĩre ũcio nĩguo wakorwo wĩ mũthenya ũrĩa ithandũkũ ritũ rĩgekĩrwo mũcumarĩ wa mũico tũthika kaburi na sahau. No Ngai witũ no agagĩũka tondũ niĩ ndĩrarora ũndũ ngona aikia kura ona marĩa me gĩcagi matiraikia kura magĩciragia mũndũ ũngĩtetera rũrĩrĩ maikagĩria tũgege woka andũ acio mathurwo nginya arĩa mararĩ ogĩ hanini othe makambĩrĩria kũgoca na gũtuĩka oiga boot lickers ũguo oiga mũndũ wa gũtũra inaga mũndũ nawe ena power ndarona power ĩrĩa enayo ahana o ta ngũrwe ĩrĩa ĩkĩrĩtwo thahabu na ndirona thahabu ĩrĩkũ handũ harũ to rĩu harĩa tũrorete nĩ handũ horu mũno mũno. Na haha niho hĩndĩ ĩrĩa wonaga tene hĩndĩ ya Moi, Agĩkũyũ arĩa marĩ kuo akina Paul Kĩbugi Mũite nĩ mathiaga na arĩa angĩ marĩ kuo nĩ mathiaga kwaria mĩario na Moi, magathiĩ makoima makaricaini, Yes. makehera nĩ kuona rĩu mũndũ atũroretie irima. Yes. Mokoiga reke tũikare ũrĩa tũhana. Rĩu ona haha hau niho tũi na ta rĩu wa mũhano mahĩtũkia proposal icio ithatũ, ui, tũkorwo twĩ handũ ha Twĩ cinda handũ ta rĩu haigũ wa cindano. No rĩu andũ aitũ rĩ, atongoria arĩa mararora kĩbũkũ makarora mangĩmũhũra. Kĩbũkũ akĩheo ka appointment handũ magathiĩ makeheria. Ũkĩamba Emily akĩheo kaũndũ handũ magathiĩ makeheria, atĩ tũtirenda andũ tarĩkũ. Aya. President we ndarĩ na ihoru. We sawa. Nĩ arathiĩ Nyanza. Ĩ thutha wa gwĩka ũguo arekire ira ũguo ũguo ararakĩte kĩbũkũ ũguo thutha wa maũndũ mau arekire rĩ, ohete thabarĩ ya kũrĩa Nyanza, no nĩ mogarũrũku ma kũiguĩka, ũrugarĩ waguo nĩ ũkũiguĩka, nĩ ũkũiguĩka ĩ hau rĩ. Ai, ũiguĩka nĩ atia kũrĩa nĩ acio Kũrĩa. matakĩonaga, mena maitho na mationaga ũrĩa Bible ti yandĩkĩte. anene kũrĩ mũruti wa wĩra. Hau na we wai no mahĩtia ma Mount Kenya, wona Emily abutwo abutagwo iki, arari kĩbũkũ ararĩra araragĩra iki, na hĩndĩ ĩrĩa we wararĩra na wabutwo andũ rĩu monaga rĩu we wĩcumbua, matikwenda ũhoro waku. We don't solidify Monaga together, we value don't hau. come together as a community gũtetera andũ aitũ arĩa mahũrwo riga. Ithuĩ tuonaga mũndũ ahũrwo tũkoiga ũcio nĩ bad omen, ũcio nĩ mũtino enaguo, so on and so forth. Tũtinyitanaga, koguo rĩ gũtirĩ ũrugarĩ ũkuigĩka. Andũ acio othe marandĩkĩtwo no gũbutwo megũbutwo gũkĩe na gũtuke. Kĩndũ kĩrĩa kũrĩ rĩngĩ mũgĩkũyũ rĩ, I think nĩ twateire breed ĩrĩa yarĩ ya biũ ya ĩĩ ĩrĩ o kuo. Atĩ ĩrĩa tũngiuga atĩ ũgakenaga ũkamenya Muthoni is the head of that department na nĩ mũgĩkũyũ mwega. Ĩndũ ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩo me wĩiru biũ, ona nĩwe ũtangĩenda gũkũigua nĩ wathiĩ kũ kana nĩ wateithĩka Ngai mũgĩkũyũ mwenzako, we lost that reke bridge. Reke ngũnyite mbaru na njarie niĩ ndĩraria kisiasa. Na nĩ niĩ ndimakaga gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma one ndĩna kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ wa atongoria acio tũrabutĩirwo ira, nĩ tondũ atongoria acio matitũmagĩrwo list. Bũrũri ũyũ andũ matũmagĩrwo list makerwo wandĩke aya aya, matiratũmagĩrwo. Ah ah, matiratũmagĩrwo. Niĩ ndirĩ wa kĩama kĩanyu no nĩ njũĩ. Matiratũmagĩrwo. Ũtũmĩre Moses Kuria list ona ũgĩtigĩra. Akũmĩhũra mbica. Na post na post ta ũrĩa mũndũ ũngĩ apostaga. Sonko. Mũrata ũrĩa ũngĩ waku wa gũkũ Nairobi rĩu rĩ, Mombatha. Aya mararehirwo rĩ, ũyũ nĩ mũndũ wa gũtũmĩrwo SMS, agatũmĩrwo list na aka zip up. Ĩyo nĩ kwarĩ ũgwati mũnene. Kĩrĩ guo kũrĩ, noguo nĩguo kũrĩ. Tuonire maũndũ maya makĩhanĩka, so kweherio Nairobi tũgĩciria Nĩguo gũgũkĩreherwo ngũthiaga mũtongoria. noguo ndeciria. Nĩguo nĩ ũkũririkana ani kana Yes. yes. Matingĩmũririkana. Noguo But ndeciria. no gĩtĩ aikarĩire no wathani tiwe Tiwe watongoria. ũrathana. Yes. So no hakorwo hena kĩeha nĩ Akĩrĩ ũcio wakĩrĩ wari ona tiga list ũcio ona ndiamũkinyagĩra, by the way, ona ndiamũkinyagĩra list. Akoraga nĩ kwandĩkanirwo na nĩwe. Ona ndũĩ. Ndingĩenda gĩta, imagine ndingĩenda gĩtĩ ta kĩu ona kĩngĩkorwo kĩrarĩ. Rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, aya marekĩrirwo ngĩmarora critically, aya nĩ arĩa list iria itũmagwo tene na ikarĩka na igatuĩka implement, ũgathiĩ na nyamũ fulani ũgatuĩka sawa na ndũkũmenya ũrĩa kũrathiĩ ũhoro ũcio ũgathi. Wathira. Rĩu nĩkĩo ndĩrera andũ Wathira aitũ. ũguo. Ithuĩ twathira atĩa? No tondũ o rĩu arĩa metau me mbunge to mahũnĩte thaa ici wameshibwa sasa ndai haha mũndũ na mĩgũnda ena mbia ena ndangĩona ũguo tũroi. No agakua. Aroiga kĩbũkũ rĩ na Emily mararia ũguo tondũ nĩ athĩni. Athĩni. Nĩ ngia tigana na ngia iria, no ithuĩ tũraria ma. Angĩ makona nĩ ndamũrethera. No tũragĩethera nda ciitũ twĩthe ciake na gũtirĩ tani gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda niĩ ngwaria ma as long as ndĩ muoyo. Okay, kwĩna mbara iratumũka kũrĩa, twĩna ndagĩka 4, kũrĩa mũhaka-inĩ wa Kericho and Kisumu. Ĩ andũ aingĩ magakua, we ndĩrona six people so far nĩ makuĩte ira, ndĩronire angĩ ndiũĩ kana marakĩrĩ atatũ, na gũkĩrĩ ona mbara kuo, kũrerĩkana nĩ mbara ikoretwo kuo. It's a traditional border dispute, ũhoro wĩgiĩ kũiya mahiũ, na ũndũ ũcio ti mwega. Na president icera-inĩ rĩake rĩa mwena ũcio rĩ, nĩ agũkorwo akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri mwena-inĩ ũcio. Kona kona mbara cia hau kabere Kericho. Gũtũra mbara. Nĩwona rĩu nĩ acio mararũa ndiuci-inĩ, nĩwona nĩ Community nĩ community irĩkũ icio irarũa? Then it must be have been a very painful fight. Ũragũtha ũkiuga nĩ Njaruo ndĩragũtha, nake ũyũ ndĩragũtha Mũkalenjin. Agũtha, so No acio nĩ marũagĩra ng'ombe nĩ mĩgũnda na kato kũu mũno. Ona nĩ mahiũ. Koguo ona rivalry ĩno No, yao ũrĩa ti ya arauga. thaa ici. Aca no yo yao nĩ ya cia kũu, ĩyo ĩkoragwo ĩ ya kũu. Na ũcio Ndũnathoma katuni gaka na nĩngwĩraga katuni Ndinakona, ũgaikara karonania ũgĩthoma ta atĩa? koe ta koe ũthome. Gatuni gaka kena mũndũ wĩ haha ũraprintwo na he hau mbeca. Ũrahihinywo ta ũrĩa kĩgwa kĩhihinyagwo. Arakamwo. No nĩ ta ũrĩa kĩgwa kĩhihinyagwo ĩkĩrutwo. Ikauma ngogoyo. Haya, arĩa marũgamĩte rĩ, I mean faced not forced taxed. Harĩ mũchaina acoretwo mbica anyũrũrĩtie mũno ũyũ ũrakamwo, akandĩkwo World Bank, hena IMF. IMF nĩ mbeca cia kĩmabũrũri, na hena Kenya Kwanza agũthiaga harĩa ĩ kũhoya ngombo. Agĩthiĩ kũhoya ngombo harĩ World Bank, Kenya Kwanza rĩ na IMF nĩ mararora atĩrĩrĩ, magacokerio atĩa mbeca icio kana ngombo icio igacoka Mũhihinyĩre wĩ atĩa. igũrũ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, tiwe ũrakĩhiũria kĩmacini Gĩa gĩa kĩgwa kũhihinya mũingĩ. Gĩa kũhihinya mũingĩ. One. Nake mũingĩ haha athandĩkĩte maciringi, tondũ ona noti, another thing, macini ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩruta noti tondũ nĩ ta Ĩraruta printer. maciringi. Rĩu ndĩngĩhota, ĩraruta mang'oto. Tondũ nĩmo matigarĩte. Nĩmo Rĩu matigarĩte. mbica ta ici hihi tũgege nĩ tuonaga kana tũkuga ngathĩti nĩ ya kuoha nyama? Nyonaga, but they just laugh it out. Katuni nĩ ya gũtheka. Nĩwonaga But there's ũgatheka. nothing to laugh here. Rĩu rĩ, ndũkuona o katuni wone ta No, rĩu Rigathĩ, ta rĩ, Rigathĩ, but ĩno rĩ, when you are serious, ĩno like nĩyo reality. ona wame analyze like a thumbed girl. Ndĩ thumbed. Ĩĩ, mũndũ thumbed mũno mũno Mũndũ ũcio ona tagĩtigara hihinyo mũhinyĩre ũcio ahihinyĩtwo. Angĩtigara nake ũyũ nake mũcaina akwĩra ndĩrakwĩ atĩa, no mateni ũraruta. Rĩu nĩ tũraimwo ngombo nĩ tondũ mũrĩhĩre witũ ũrĩ thĩ. Tũtirahota kũrĩha. Tũtirahota kũrĩha angĩkorwo no mang'otore, na nĩwona andũ arĩa tũra approach matũhe ngombo ko thirikari ĩno ĩgakorwo ĩrĩ very squeezed, na nĩkĩo ũrona tondũ wa kwaga ngombo na nja rĩ, rĩu mũkenya no ũrakorwo akorwo magoti nĩ mongererwo, maguta nĩ mũtu nĩ wathiĩ igũrũ, na rĩu mũkenya nĩwe Na ta maguta nĩ maratũringa mũno. Kĩrĩ makĩria ma ciringi 70 irathiĩ igoti-inĩ. No maguta nĩ thĩ ng'ima. A maguta Aca no rĩrĩ bara rĩrĩa maguta moimaga 150 rĩ, reke twaragie ma na twĩna thimũ ici no tũnguku, maguta marĩ goragoro gũkĩra ũrĩa marendio thĩinĩ wa thĩ. Andũ aya nĩ tax mongereire na njĩra ya igũrũ mũno. Ũragĩtuĩka East Africa ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ thĩ kidogo. Acio angĩ mabũrũri mau mangĩ ndũgakompare, mau mangĩ gũko mabũrũri mau mangĩ ona ndũgakompare ona no hanini. No gũthiĩ atĩrĩrĩ, But Tanzania is gũthiĩ- cheaper. No gũthiĩ ona makorwo maguta kũngĩ marĩ igũrũ, but how it comes to basic needs, ũkamũtu-inĩ, ũkacukari-inĩ, rĩu mũkenya gũkũ arakamwo mĩena yothe, na nĩyo katuni ĩno, tondũ no ũgĩthiĩ ta Tanzania kana Uganda, hũthĩra example, ndiũĩ marauma atĩa, no ũkore kũu maguta marauma marĩ 211, no rĩu gũkũ thitima nĩ yathiĩ igũrũ, mũtu wathiĩ igũrũ, kĩndũ gĩothe kĩ igũrũ, and then iganda nĩ irahingwo, unemployment nĩ ndahutia ngathĩti ĩrĩ o igũrũ. Rĩu nĩwakĩona mũndũ ahinyĩrĩirio na mĩena yothe, ĩgagĩkorwo mũkenya haha maciringi akamĩkĩte no mbu arauga na gũtirĩ ũngĩmũigua, na ũrĩa araugĩra mbu nĩ mũtongoria acagũrire, no nake nĩwe ũramũhihinya. Ĩ arerwo No rĩu binya onake kabisa. akĩaga gũkĩhihinya rĩ, tũgũcoka tuorera. Aca ũguo niĩ ndingĩtĩkania By the way, no atĩrĩrĩ, ndoiga atĩ niĩ na nĩ ngoretwo ngiuga tarĩu hatiarĩ na bata wa kũrehe finance bill kuongerera tax icio ciothe, tondũ kĩrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka, thirikari ĩno yarĩ njerũ na ĩngĩokire yambe ĩ cut cost nĩgetha ĩhote kwĩ maintain, ona ĩtige gwĩka maendeleo, no yambe ĩ cut cost nĩgetha ĩ Maintain. No rĩu nĩ ũronire andũ atongoria arĩa marathiĩte nja wiki ĩmwe maratũmire 1.4 billion icio. That was not necessary. Ũhũthĩrĩre nĩguo ndakara. Atiarĩ na ciringi ĩmwe yagĩrĩire gũtũmĩrwo hau, ona ĩmwe. Tũngĩatũmire mũndũ ũmwe kana per diem yaku no ũngĩtũmwo wiki ĩmwe karĩ mbia cigana una Mũhe ngiri Wĩ ithatũ o stage ĩno ya mũthenya. Aca atĩ marĩhagwo 100,000 rĩ mbia. Nĩguo Ĩka ĩno wĩ. 3,000 gũgĩkoma handũ no Tũiria tũheagwo. Aca twaria atĩrĩrĩ, he hĩndĩ thirikari ya Kibaki nĩgetha ĩtobore yakinyire handũ ĩkiuga mũthoni we ũrutaga wĩra na ministry ABCD, wona we tũrĩkũrĩhaga ka allowance kanini gaku ga gũtigĩra mũthuri waku na ciana ciaku gĩa kũrĩa kũndũ kũrĩkũ wathiĩ kũrĩa ũgakora nĩ tũrĩhĩte mũkawa. Na nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa mangĩ na kĩrĩa ũkũnyua no ũrĩa nĩ twarĩha tigiti waku. Hĩndĩ ĩyo twarĩ handũ haceke mũno. Kibaki aingĩra o ũguo. Na Kibaki maũndũ marĩkũ? Rĩu thaa ici rĩ, andũ maroimire nja ya bũrũri maratũmĩra 1.4 billion. Was it necessary? No. Na turenda ingĩ cia referendum, no turenda tatigana cia referendum, so referendum. Okay, turenda ingĩ cia gũcenjia huduma namba ĩtagwo smart k. Maũndũ mangĩ unnecessary. Nĩ twĩ na kĩbandĩ na merehire huduma ĩyo ĩrĩa marĩ. Ona nĩ huduma ĩyo tũngĩtiga rĩ, our opinions never count. Tugege tũreta tugege. Harĩ hĩndĩ ndĩrathire taũni ngĩenda mbeca na nĩũkĩũĩ taũni no ngĩrute ID na ndirĩ yacoka, nĩ njugaga ndirĩ no ndĩ gweterera na nĩ mĩeri 5 rĩu njetagĩrĩra kĩbandĩ gĩakwa no ko nĩ hĩndĩ tũrathurana ingĩrĩ nakĩo. No ndathiĩ rĩ hau ndaruta ngĩmera niko na huduma namba ĩto ndeciragia nĩ tondũ ĩna everything. Can you imagine ndĩrĩ ID number? Your huduma number doesn't have your ID number. Ndiĩ ndoya yakwa ndahoya ndameregisteire ndatigire hau. Haya, nĩ tũrĩkie ni twĩna ndagĩka 2 cia thaa 3 tũkĩrĩkĩrĩria twambĩrĩrie na mũndũ wa kũrĩa Thũgũnũi. Kĩbũkũ nĩ rĩa mbere igua kwĩna kũndũ ta Thũgũnũi. It's reality. Na nĩcio icio rauga nĩ ikũmanjwo mũngĩthaka rĩ. Twĩtaga rĩ Thũgũnũi tũtekũmaka. Thũgũnũi iganaga njuĩrĩ na ingĩ cinyitithanio ituĩke wondi ĩmwe. Tondũ kwanza tũnyitanĩte. Na ni ciakwa ciarĩ wondi 3 hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kanjũra. Kwarĩ Gĩkũyũ taũni, kwarĩ Cigũna, newe ĩngĩ nayo ĩgĩtwarwo kũndũ gũgwĩtwo Nashu. Ĩrĩkũ? No pati yakwa nĩ yatwarirwo Nashu ĩmwe, pati ĩmwe ĩgĩtuĩka Cigũna wondi na ĩmwe ĩgĩtuĩka Kikuyu. Ĩyo no mũhaka ĩcokio. Wona watho wa 1 acre 1 shilling wacoka tũgege twerekeire hau gatwetwaĩtwo nĩ kagege kamwe gaimĩte na kũu gwitũ. Ĩyo gũkorwo ĩ wondi ĩno na rĩngĩ ona yongererwo ĩngĩ. Haya, nĩ wageithio nĩ Dr. Hook. Nake Joseph Kamau arĩ kũrĩa Kanjuĩrĩ ward Rũtararĩ. Andũ akwa arĩa macangamũkĩte, very good. Rauga me mĩtambo-inĩ mũno. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũrĩkie 30 seconds only. 30 seconds ciakwa niĩ tondũ kĩrĩa kĩngiaga mũno nĩ mbeũ njĩthĩ yakwa kwanza mũno ya Kanjuĩrĩ na ya Kenya yothe tondũ ingĩtua gũtara mbeũ njĩthĩ yakwa ĩrĩa ĩtanagia naniĩ nĩ nyingĩ. Haya. Niĩ ũrĩa ndĩmabundithagia rĩ nĩ kwĩyũmia. When the going gets tough, the tough gets going. Ona kuoma, ũmania nakuo, hang'ania nakuo. Past is past. Kĩrĩa ũachivĩte na kĩrĩa ũrucĩte gĩtagwo past. Ndũkareke gĩkorwo nĩkĩo kĩ haha maitho-inĩ. Mũndũ adreamaga. A dream is a goal in motion. Atĩ nĩ kĩndũ gĩthiaga na mbere kĩu waachivire, endelea kwenda na mbere na mbere na mbere, mtu wangu jikaushe kuama ũmania na. Thank you. Nĩ thaa 3 one word na nĩ mwagĩrĩirwo nĩ Waitherero wa Njoroge. Asante sana my good good friend. Aruga Kenya monaga o haha mationaga haraihu. Anyway, let's pray for wisdom, loving the show. Thank you. Atongoria a Mount Kenya region. Yes. Ndamũthaitha tũtige tũnyitane tondũ rĩrĩ nĩ ihinda ihũthũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa itherũ na rĩtarĩ rĩa itherũ, na rĩrĩ ti rĩa itherũ, rĩrĩ nĩ rĩa kahĩndĩ merũka. Nĩ tũnyitanei to wona twathiĩ ũguo mwaka ũngĩ ũmwe nĩ mũkaririkanwo inyuĩ mũthurĩtwo na inyuĩ mũretua atongoria atĩ nĩ inyuĩ mwarĩ ho hĩndĩ ya rũrĩrĩ rwitũ rwaninirwo. Asante sana. Thank you mũno. Ũgeithanie Kikuyu nawe ũkĩgeithanie Kilimani, ũgeithie Waitherero wa Njĩra, ũgeithie mũndũ gwĩtwo Kĩambati na Kabaikũ. Ala, asante sana. Hau niho tũgwĩkĩra gaturumo nĩ thaa 3 kahĩtũkie ndagĩka 1 tuma na Emily Kĩambati tũkĩmũrĩka ngathĩti na njamba ya kũrĩa Kĩambu ĩgwĩtwo Peter Kĩbũkũ. Asanteni. Thank you. Tũkuonana hĩndĩ ĩngĩ na ndakena nĩ mwacira wega. Rĩu kĩrĩa ndĩmwendeire nĩ mũtirĩ kwĩyenda. Kana nĩ ũndũ mũtarĩ ho. Aca, no niĩ ire kĩharo gĩa Kanjeru na ndiendire kũ benefit. Arĩa angĩ makĩiya indo niĩ gũtirĩ plot ona ĩmwe ndaira ndakuire ndarĩirie ha plot okorwo he ĩmwe Kĩbũkũ araiyĩte rĩ ĩrutwo ndiagĩ niĩ ndiaiyire na ona ingĩcoka ndingĩiya. Niĩ njũĩ atĩ nitende wema niende zangu. Ingĩenda ndũkie na ngwĩra baba itũ arũĩrĩire wĩyathi ndahotaga gũthiĩ Na e muoyo nginya thaa tondũ Ngai nĩendaga kũnyonia ndũkeyende. Hana mũthuri ũrĩkũ? Ũcio. Na my brother Wilson. Nĩ twahana na ithuothe. Yes. Ona niĩ njugaga ndĩ matigari ma Ngai, nĩ akorwo na matigari make. Twahana na ithuĩ atatũ. Amen. Na nĩ tũkiumagare nĩ thaa 3 rĩu na ndagĩka 2, mambo ni matatu. Nĩ tũracokereria na ndagĩtarĩ Elizabeth Jani mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ũrauga. Yes. Ciana cia mathukuru ici nini iranyua ndawa cia kũrebia irĩ mathukuru-inĩ. Tũrarora ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi, ndawa cia kũrebia harĩ ciana nini. Thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Thank you very much. Asante sana. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩ aya othe, gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno.